Witiganaga ina atimia mwamona na ciana. Wona mundu okite kanitha hunyukite ekiraniti ta mundu ina depression na makofia. Muririkanie na ngofia kiongo akorwo no nginya rutwo ndui ni ndui amurehe nyumba ya Ngai. Ni na ng'ongo ciakwa na mwena wakwa njuga ndenda guikara kanitha mbere aria muhunjia kunyona aria Ngai arakuona Ngai akuigua thina wakwa na riu badakorirwo ni mutumia ucio aca giroe burudi nyuma kwa didi unakaa kwanza huko mlevi sasa hiyo ni kulewa ama maisha na bakuringita character na ndiragovia tena gathembe kiraga Ngobia ici jesi ciekiraga ri uri kuona mutumia kiromenye njuire ni mwanya na wiki cia komutiganira nyi mutio kuria njumite hindi ro ni ndirarikana ati ndaingera na ngobia kadi aiga muri ajuririo weri kore murevi ukakanitha na ngobia ndugio wa gitambaya ndathire na kugethero gitambaya ngire hindi yo njuire nginya ndaririka Mutithondeka kwina mbeca githitire watumwa ikurereire iguru mecani no mutumia ucio ni anjirie riu ri wikire ngofia ukiikara haha mbere riu ndio rukanitha ni andu aria me smart nio maikara haha mbere wa mbere na tikuga ati umuthi ni waga kana wari angima na turungi kana watonga ni wathina ugutura uguo ngoragwo njui rucio rwakwa rugukorwo rwi rwega wow but before that I'm a very prayerful woman wow na nditigite kuhoya na ndigigatuika president wa Kenya tiga mahoya maya mugaga ngama wana siasa aria tugaga marahonoka ntondu wa githurano akaki rimwe ndanathie bakora ground muratiga nacio auga ni muhonoku ntondu wa githurano auga ni mwendingai ntondu wa githurano I have a personal relationship with God yes nayo ti yakwa ya discuss na mwingi it's my business with my father yes na ni ngorete Ngai akindeithia kota ukorwo ngioera around some issues in my life yes one of it ni maundu maigi background yakwa tondu harimwe ni ugukora you cannot be able gukorwo ukihota kwambatira na ndu twatende tuingira horo wa career ndungihota gukorwo ukihota kurelate na andu aria angi if you are still a traumatized person wina thina wana haria ungikorwo ni mundu reo na uria failure to ni weko character development hakwa ndeitire mucemani ungimenya mundu ucio tini ya cheat he has cheated himself to dio yona riu ndamenya niki Ngai anjigire in that son and what God has in store for him and so I said I never made a mistake mwana ucio maitia amikite ni ngoyaite me as a steward ndere mwana ucio kiria Ngai akamutua no wega wow ikwa Ngai kwega tondu kanitha-ini matiragi kwenda you are not a good example most of those girls were my friends most of them ara twari nao youth maya kana ni kuma mauma kanitha-ini kana magacenjia kanitha na atangicenjia secondary school akwa secondary university na college city one most of them they are denied a chance ya gucoka thini wa thukuru tondu wa society no ngorie muthikiriria wa wakirumba na muthikiriria wa tavarire no itu angikorwo ina mwana uyu gitekana kana mo youth uri college or university please allow them to be youth tondu kumutengeria kumwita mutumia tondu ni aciara hari nafasi ya muturire kumuima na hari mutumia no agacokera kirathi oke kuringagia wana wa youth riria ekire atia etikire mutumia na akinya riu so I had those crises but nie ni ndakiheririe ngikiuga heo wira ungi ndingiruta na nduguthi no ndikuriganirwo one time nderirwo ndongorie service ya youth oi kiroko gwake ri nderirwo tikathirini wetu kwenda utongorie kanitha wethirwo kathirini ungi wa kuharirira tondu riu ni gwakirigire riu I've faced rejection in the praise and worship kanitha-ini geragwo nie ndiroka kuina tu ni muthuri ndiretha no njira muthuri wene tondu ndikire na mwana